You know what we call judge, being judgmental? Yes. Tũtuagĩra andũ angĩ, tũkamatuĩra ũru, na hĩndĩ ĩyo tũramatuĩra ũru rĩ, tũgakorwo ona ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mahĩtia-inĩ. Nĩwonaga rĩngĩ ngari ĩgwĩte handũ, ũkona andũ makiuga atĩ ici ndereba nĩ igatuonia ũhoro. Eh, ta rĩu mũgũrũki ũyũ egũthiaga kũhaha nĩ haikirie ngari. Ĩ we ndekuonaga haha he bump? No ũgĩkorwo wonete bump no ũkĩmĩgũthe nginya ũrũge mũtaro. Simply speaking, rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mũgeni njĩra ĩyo. Na tondũ akiuma ga speed gake nĩ ũndũ wa kũrĩa arathiĩ rĩ, agũthire bump atekũmĩona, ngari yarũga kĩ mũtaro. Rĩngĩ ũtana ũtanatuĩka wa kũjaji mũndũ, kuga mũndũ ũyũ nĩ mũkĩgu, moyaga ngari na matuĩ gũtwara, wĩkĩre iratũ-inĩ cia mũndũ ũcio. Ũngĩona mũndũ ũyũ gũthire bump ma ngari yathiĩ mũtaro ndanamĩona, onawe rĩ, nĩ kaigana wanagũtha kĩndũ ũtegũkĩona. You see, ũkeĩkĩraga iratũ-inĩ Ona cia ũgũgĩkora mũndũ- ũtanamũtuĩra cira. Mũndũ ũrakĩra bara, ũragie nĩ kĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ gĩkĩ. Very good. Na rĩngĩ auma thibitarĩ, ũrĩa akora kũringana na ũrĩa kũhana, athoma bajeti kũringana na maũndũ ũrĩa mahana, ona ndarona ngari. Ona to ũguo, mwarimũ mũcwe, mũndũ ũcio no akorwo nĩ mwĩrĩ wake wĩ hau ũrona, meciria make mauma kũnene mũno. Mũndũ ũcio rĩngĩ oima thibitarĩ, akora mũrwaru ũrĩa gũthiĩte kũrora nĩ ahurũkire. Imagine, andũ arĩa wonaga magĩka maũndũ mangĩ, mwarimũ mũcwe, matiĩkaga nĩ kwenda, nĩ conditions iria me thĩinĩ wacio, kũrĩa oima na rĩngĩ kũrĩa athiĩ. Ũngĩ nĩ gũtũmwo atũmwo, thiĩ kwang'anio, mere ng'ania nĩ ahurũkire, thiĩ kwang'anio. Ũngĩ we mwene oima thibitarĩ erwo wĩna cancer na ĩ stage 4 kana ĩ stage 3. Ona kwĩrwo tu kiugo wĩna cancer, ũndũ ũcio wiki nĩ mũiganu gũkũhe trauma, tondũ wa maũndũ marĩa tũigĩte marĩkagĩrĩria ma andũ mena cancer. Of course, aingĩ nĩ arĩa mahonaga. I know very many cancer Na survivors. agasurvive, agathiĩ mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, na sorry, kwĩ mũthuri wĩtagwo mũthuri wa my sister. Mũthuri wa my sister arĩ o India, tondũ nĩ acokereirwo nĩ cancer, na arata ake no tũrathiĩ na mbere kũmũ support. Pole Arĩ o sana India. kwake. Na nĩ kũgeithĩtio nĩ wa pa, tondũ nĩ ũmwe wa supporters anene mũno mũthuri wa my sister. Ũguo ũgatiga mũndũ ũcio ũrona agĩka ũguo areka ũtarĩ normal, ũngĩĩkĩra iratũ-inĩ ciake, wamenya nĩkĩ mũndũ ũcio aragerera, ũtekwamba kũmũtuĩra cira ũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũboostaga forgiveness. Rĩrĩa wekĩra iratũ cia mũndũ, nĩ ũhotaga kũrekera mũndũ ũcio. Ndakwĩra, tũrahonokirie kamwana. Tũrakahonokirie na ũndũ wa kwĩĩkĩra iratũ-inĩ ciako, na karatuĩka ga kũrekerwo nginya nĩ guka ũcio, onako karahoya kũrekerwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Ceceni hakuhĩ nawe.